Ona inyuĩ nĩ njemanagia na inyuĩ kũu, ngamenya ũyũ nĩ wakwa arũire ĩ, aramera ndirĩ Elijah ũyũ. Nĩ ngoragwo ngĩmenya ũrĩa ndĩroraga clip kangĩ. Nĩ nyendete kũrora tũtũ tũthomithanagia mũno. Ndĩrona mwanake ũrakuĩte kabagi, kwani unaogopa bagi za Wakamba? Saa hii ni maembe tu. Mwanake ũrakuĩte maratathi ũguo akinya lift-inĩ, akuĩte maratathi make ũguo rĩ, araingĩra lift wega, nĩ mũtheru, ena thuti. Aracoka araingĩra, guka ta ũcio nyuma nake harĩa mbere. Mwanake ũcio aragũthire guka ũcio iteke ũguo. Guka arauma lift, lift ĩrehinga, guka aranjia kwambata magũrũ. Mwanake nĩkĩ aretha? Mwanake nĩkĩ aretha? Arakinya harĩa ha gweterera na araikara thĩ. Aikara thĩ, ndagĩka cirathira, andũ marathiĩ magĩthongaga. Rakinya nĩ ihinda rĩake, agĩthiĩ gũtonya kwa interview, arakora nĩ guka ũrĩa nĩwe ũrekithania. Ona ndanamwarĩria, aragarũrũkire aririkana gĩko kĩrĩa ekire. How you treat people is very important. No ũndwarithie ũru, no ũnjĩke ũru, ũgĩciria tũrabatarania o ũmũthĩ, no thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ harĩ handũ tũgacemania ngũririkanie handũ wanjagĩire gĩtĩo. How you treat people is very important. How you address people, ũrĩa addressaga andũ is very important. Tiga kũhũthia andũ nĩ ũndũ wa their current circumstances. Ona marĩ na thĩna, address them how it is supposed to be. Petũrũ akĩaddress Jesu na ũrĩa kwarĩ na ũrĩa Jesu angĩendire kũaddresswo. Akĩmwĩra, We nĩwe Mesia, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo." Ona angĩakirĩire hau, ona angĩakirĩire. He has addressed the right man in the right manner, and let me tell you, he will be left on the right place, eh? Ndakwĩra mũno, ũngĩenda kũmenya gĩtĩo kĩa mũtũrĩre waku na andũ arĩa ũtindanagia nao, how they address you. Niĩ Mofam, kuma rĩrĩa twamenyanire, atũire anjĩtĩte Kĩengei. Kuma rĩrĩa ndamũrirwo, ona ndagwetaga marĩtwa maya mangĩ mothe, augaga twĩ haha na twĩ na bishofu, na nĩ mũndũ ũyũ, ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa haha mena ndagĩtarĩ aya matarĩ moima haha haha. Niĩ ndamenyire Mr and Mrs Charles o ndĩ kameme mĩaka ĩyo, but ũmũthĩ ũyũ ona marĩ akũrũ kũngĩra, they address me the right way na niĩ ndĩma-addressaga the right. Niĩ ona ngenaga ngĩmeta baba na mama Ken, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtĩo. No imagine mũndũ ũkĩte na wĩna ciana inya, Esther, ona ndagwĩtithania na mwana ũmwe tu, because how people address you. Atĩ rĩu tondũ niĩ tũteithanagia na Wakamau, njũkĩ ndĩmwĩtĩte Waithĩra nĩ tondũ nĩ ndĩmũteithagia? No ndĩmwĩtaga Wakamau tondũ rĩtwa rĩu nĩ rĩa gĩtĩo. Simon Peter nĩ aratuonia bata wa kũ address andũ na gĩtĩo. Akĩra Jesu ciugo ici, "We nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na rĩtwa rĩaku wĩtagwo Mesia." Kengwĩre, nona ciugo icio ciathecire Jesu harĩa angĩrekereria kĩrĩa gĩothe akoragwo nakĩo. Rĩmwe addressaga andũ wega. Niĩ ũrongora maobici ma ateti, ndĩmeraga mheshimiwa, kwanja kũrĩa gwitũ andũ marauga tũngĩgũcokia nĩ twamera mathagu. Haya nĩguo maroiga, ĩĩ, na maroiga gũtirĩ mũgũnda ũtangĩarwo kapeti. Aya, ĩ nĩ makenete ũguo. We ũroka itũra rĩu wone nona ngiuma mũrango-inĩ, njĩragwo na harĩ twana ũthomithagia, ngamĩra, "Ĩ mheshimiwa, na tũikaru wega." Onaga maina maha rungu rwa metha yao, tondũ mũndũ ũcio wamũ address ũrĩa kwagĩrĩire na wamwĩra ũrĩa arenda kũigua. Kũrĩ maũndũ mwethaga no makaima rĩrĩa mũkera mũndũ ũrĩa endaga kũigua. Kũrĩ andũ mendaga kwĩrwo ũrĩa mendaga kũigua, and address them the right way. Address them the right way. Ta ndũgathiĩ nduka-inĩ ya mũndũ ũkenda gũkomba, wĩtane, "We mũndũ wa nduka." Hau na hau gũkomberwo nĩ kwehera. No ũrothiĩ ũmwĩrĩte karĩtwa gake kwanja gatuka ga gĩcagi, "Wa Kĩmani, wa Kĩmani ĩ, reke nguone." Agacomoka kĩwaya meci-inĩ. Nĩ nduka cia gĩcagi, no kĩwaya meci mwene arĩ o hau, ndakoragwo kũnene. Ona nĩ maugagĩra hau rungu, "Reke njoke," na arĩ o hau rungu. Nĩ nĩ kandoro mũgambo ũracoka na kũrĩa. Ta horera njũke. Ndakoragwo kũnene no wendaga gũkuonia atĩ mbica onake. Ũgeciria nĩwe gwetereire. Kona umĩra kĩwaya meci-inĩ akahĩtũka mandathi, akahĩtũka irigũ rĩrahoha. Rĩu ũkamuona nĩ eyumĩria agakwĩra ũkwendaga atĩa? Ngwendaga nini njũĩ ndĩna gathirĩ haha na niĩ ndikwendagwo maũndũ maingĩ. O gathirĩ-inĩ kau rĩ, nyongerera mũtu ũyũ nĩngeka atĩa? Nĩ ũndũ wa kũmũ address na gĩtĩo onaga werwo tiga tiga ngũĩ we wa mĩrĩ mũtu woka nĩ how you address people. Simon Peter akĩ-address Jesu how it is supposed to be, akĩmwĩra we nĩwe Mesia na wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ehe. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, Thikĩrĩria ciugo icio after addressing him. Ehe. Kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa Jona, Ta thikĩrĩria, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũrathimwo gatagatĩ ka arutwo aya akwa othe, kũrathimwo nĩwe Jona mũrũ wa Simoni. Ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, Ciugo icio waria ti mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũguũrĩria. Nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũhete ũmenyo ũcio. Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩwe ũkũhete ũmenyo wa maũndũ macio wa njĩra. Let me tell you, nĩ kũrĩ ũgĩ tũtakaruta kũrĩ andũ, kũrĩ kũmenya ona watinda harĩ andũ, ona ũtinde kĩrathi ũtakagĩa kũmenya Ngai nĩ kĩndũ personal. Ona ũngĩthiĩ cukuru, gũtirĩ cukuru ĩgathomithanio ume hau ũkĩonaga Ngai ũrĩa. Ona ũngĩthiĩ rĩkũ, ũria aya mararĩkia theology, gũtirĩ ibuku ũngĩthoma ona rĩrĩkũ ume ũĩ Ngai akoragwo ahana ũũ kana akoragwo e mũcongo ũhana ũũ. Kũmenya Ngai nĩ maũndũ ma mũndũ kĩũmbe na kwĩrutanĩria gwaku. Nĩkĩo Jane Muthoni ainaga, korwo kwenda Ngai kwĩrutagwo ta ikinya, ingĩrara ingĩruta ikinya ndikanahĩtie. Agĩcoka hau mbere akiuga atĩa? No nĩ kũgĩa kwendana na Ngai nĩ kũgĩa ndũgũ nake. The relationship between Simon Peter and God revealed to him who Jesus is. Ngwatanĩro ya Ngai na Simon Peter ĩkĩmũguũrĩria Jesu nĩwe ũ. Rekei ndĩmwĩre, kũrĩ maũndũ tũtakamenya tũtagathondeka ngwatanĩro itũ na Ngai. Tigana na inegene rĩrĩ rĩkoragwo kuo, we thondeka ngwatanĩro yaku. Mariugaga gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, makona haya kandethire, haya gũtirĩ kũndũ mũtumia ũyũ angĩthiĩ, ĩĩ ahingũra nduka, gũtirĩ kũndũ mũthuri ũyũ angĩthiĩ, ĩĩ ũcio agũra rori, gũtirĩ kũndũ ndagĩtarĩ ũngĩ, haya akire thibitarĩ, gũtirĩ kũndũ mũndũ ũyũ. Relationship yaku na Ngai niwe mataga the distance you'll go in this life, not the public opinion. Public opinion ĩthiragĩra TikTok, ĩthiragĩra Facebook, ĩthiragĩra data-inĩ. Data ciathira, opinion yaku ĩgakua. No opinion ya Ngai ti ya gũcanjwo, ti ya data. Oiga nĩ ndarathima ũyũ, bata nĩ eke ũũ, nĩ ndarathima ũyũ, horerai. Mũndũ ũcio nĩ eka atĩa? Simon Peter akĩmenya ndũgũ yake na Ngai nĩ ĩkũmũguũrĩria mũndũ ũyũ nũ. Akĩmwĩra we wĩ Mesia, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nake Jesu akĩmwĩra ũndũ ũcio wa njĩra ndũngĩrwo nĩ mũndũ, waguũrĩrio nĩ Ngai Ithe witũ ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ. Rĩu thikĩrĩria, this is now where Jesus is taking charge. Rĩu haha Jesu rĩu kuma hau makinyania hau, rĩu nĩ mehera ciũria-inĩ, rĩu nĩ mehera maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Rĩu Jesu nĩ kwanjia kũmenyerera kĩrĩa gĩ gĩake. Reke ngwĩre, kũmenya Jesu harĩ kĩndũ gĩake gĩkamenyererwo thĩinĩ waku. Ah, mũtinanyita. Ndoiga atĩrĩrĩ, kũmenyana na Jesu na kũmũmenya wega nĩ harĩ kĩndũ gĩake gĩ thĩinĩ waku aga take charge, anjie gũkĩmenyerera. Ona kĩhũrwo na gũkũ nja gĩtikonũhĩka, ona kĩgucanio na gũkũ nja gĩtigatarũka. Rĩrĩa mwene akanjia kũrutĩra wĩra kĩrĩa gĩ gĩake thĩinĩ waku, nothing will ever shake your life. Athikĩrĩria, Jesu akĩmwĩra rĩu horera, na githĩ ndwamenya? Rĩu reke na niĩ nyanjie wĩra thĩinĩ waku, menyerere kĩrĩa gĩ gĩakwa. Tondũ number one, kanitha ti wa Ben. Akorwo kwĩ mũndũ ũikarĩte thĩ ĩno ageciria kanitha ũyũ nĩ wakwa, niĩ ndikoragwo na kanitha. Kanitha nĩ wa Kristo. No ũyũ nĩ mũhiki wake. Maandĩko moigaga ũyũ nĩ mũhiki. Na mũndũ wothe ũikaraga na hau agakia gathimo akauga atĩrĩ, kanitha ũcio wa Kĩengei, Kĩengei ndarĩ kanitha. Hana kanitha, korwo nĩ arĩ mũtingĩũka. Kũringana na ũrĩa mũrerwo na ũrĩa mũraigua. Mũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũ. Gũũ. Hai. Korwo nĩ wakwa mũtingĩũka. Mũkĩte tondũ nĩ mũĩ ti wakwa. Na ũrĩa wethagwo gũkũ nĩwe mwene kuo. Gũtirĩ mũndũ gũkũ ũrĩa ũrarũgama akauga Gathũngũ agocwo. Tirĩ ndakenera Gathũngũ nĩ kũnjĩka maũndũ mega. Gũtirĩ. Inyuothe mũraiga Mwathani agocwo. Ndathiĩ nyũmba-inĩ gũkũ nĩ gwakwa, nĩ rwakora ngomete gũkũ. Mũndũ ainũkaga gwake. Ũrĩa wakora njinũkĩte gũkũ. Ona niĩ tumaga tũgatigĩra mwene. Gũkũ ũngĩkora mũndũ ũtukũ onake okĩte tondũ nĩ abatairio nĩ mwene. Ũngĩbatara ũkaga gwakwa. Jesu akĩmenya, I want to put it clear that church belongs to me. Na kanitha ngũne andũ arĩa manjũĩ, ndikũne arĩa matanjũĩ. Hey. Akĩmenya ngũnengera ũyũ wamenya, tondũ aya angĩ matinamenya. Akĩmenya rĩu nĩ kwanjia kũgitĩra kĩrĩa gĩ gĩakwa. Akĩmwĩra atĩa? Ngũkwĩra atĩrĩ Petero, Ngũkwĩra.